kuma muthenya wa Jumatatu arutani a thukuru cia junior secondary makoretwo makirurungana miena itiganite ya bururi makienda thirikari kuhituka commission cia kumawira turi aruti wa ICT. Tukwambia serikali confirm soonest for we are ready to go back to school, but we are giving this ultimatum. Turahoya kwandikwo tuheo mbeca citu ciothe na matuhoe matucoke muhera ni tondu wa gutwita painters na maracoka maratwita andu a kwirutira volunteers maracoka maratwita andu a kuhata. Turamoria igoti ni rahitukirie rirauga that gukorwo we intern is an illegality. Mwalimu kuringana na watho TSC wira wayo ni kwandika arimu aria mahitukite na makaheo certificate ni TSC. Arimu yothe a JSS muruti arutani maruganite ginyagia wabici-ini cia TSC kuria matemanite mathingatithio ona gutuika murugamiri wa commission iyo mwena wa Laikipia Ithũĩro Teresa Kĩongo amoritie macoke wira na magie no kirĩrĩria. No arutani aya aria manyitĩtwo mbaru ni aruna kuma kĩama gĩa KUPPET merumĩte kĩni makiuga matigocoka wira ginyagia manengerwo kĩrĩa maretia. Twina ruo ruingi muno na nikio tukite haha tukahoya thirikari na MP aitu othe na KUPPET yothe na arimu othe a JSS matigetikire gucoka cukuru ginya tukorwo na solid agreement na TSC na thirikari ya Kenya. Turera TSC immediately, do not wait August, ema confirm as PNP teachers. You are in our hearts, and whatever you have said, the commission will look into it. Thank you. Right? Thank you. Okay. Ni ndugamano yukite riri mathomo macokereirie tamu ya keri arutani a JSS makiuga kuri na mbunge amwe moete mweke ucio kuheana mawira ma wandikani maria maheanagwo na kimenyano. Ona igithio ndionagio kahiu gutire hindi ungithio kiheanaga marua ma PNP ugathie mathiko-ini ugathie kuria kungi ukiheana marua ma PNP na kwina andu guku mara serve intern. We have served for intern for more than 1.5 years. Na nikwero twereirwo na kwero tukone andu aitu tumenye hau. Ngiribota Inooro TV kuma Rumuruti guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter.